Nyũmba-inĩ ĩno ya mĩcemanio taũni-inĩ ya Kangĩma nĩkuo aciari makũgomanĩte kwamũkĩra basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 13 kũhĩtũkĩra mũmbunge wao Mũturi wa Kĩgano na CDF ya Kangĩma. Kwa majina naitwa John Munya. Kĩgano akiuga ciana iria cirabatara basarĩ nĩ nyingĩ kũrũga kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ thirikari. No mũthĩ aciari aya me thutha wakwa maiyĩrĩte maciki ma cukuru mena arimũ. Ũmũthĩ ndĩraheana batharĩ ya mirioni 13, 13.2 ũmũthĩ. Kĩu nĩ kĩgĩna gĩa kahinda kamwe, no thutha ũcio ndĩna ingĩ 30, mirioni 30, makĩria ya mirioni 30. Nakuo mwena wa Mathioya, mũmbunge Peter Kĩmari Kĩhara akĩaria cararũkũ atĩ ũnyihu wa basarĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa marĩa matũmaga atongoria marũĩrĩre BBI, kuona nĩ yongagĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ na kũiganania arutwo othe bũrũri-inĩ. Mbeca iria tũrahe ciana citũ ona itingĩkĩra 8,000, 10,000 mwana ũmwe, na gwĩ kũndũ tũraigua mwana araheo nginya 100,000. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, tondũ ona ithuĩ no twende ciana cigananio, ciana citũ onacio cikona kĩgĩna gĩgũteithia mũciari. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra njerũ cia ũkũria wa macukuru thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩamũturi, Kĩmari augĩte ciana cia gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri-rĩ citigananĩtio na cia kũndũ kũngĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati gũtangĩra gĩthomo kĩa arutwo gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Kahinda gaka tũrahe ciana cia universities na tertiary colleges, na tũratanya kũmahe mirioni 12.5. Nĩ fomu cia basarĩ nĩ tũreleasĩte, nĩ ona ngũcia nĩ marĩkĩtie kũihũria, twetereire ciĩkwo analysis nĩgetha tũreleasĩre acio. Twĩna mbeca ingĩ twetereire kuma gwĩ thirikari, nacio cioka tũhote gũ support aciari aitũ arĩa mena ciana thĩinĩ wa ma secondary schools. Aciari arĩa mamũkĩrĩte basarĩ mwena wa Kangĩma magĩcokia ngatho cia mwanya. Nĩ tabarĩra njerũ cia ũthii wa na mbere macukuru-inĩ o ũndũ ũmwe na ũheani wa basarĩ iria iratanywo kũgacĩrithia mathomo macukuru-inĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.